Magana ma atumia kuma wandi ciothe ithathatũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ magomanĩte taũni-inĩ ya Murang'a kambĩini-inĩ ya kũhũrana na ciĩko cia atumia kũnyamario kĩmwĩrĩ nĩ arũme, ciĩko iria ciongererekete gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩgomano kĩrĩa kĩrehetwo hamwe nĩ ngwatanĩro ya atumia mbunge-inĩ ya Senate nĩkĩo KEWOSA. Kampeni ĩno ya kũrũgamia ũhoro wa atumia kũhinyagĩrĩrio kana kũhũrwo kana gũkoragwo nĩ mararĩkwo kana ciana kũdibairwo kũrĩa mĩciĩ-inĩ kana kũnyitĩrwo gũkũ mĩta-inĩ ũguo kana ciana ona kũnyitwo thukuru tuge nĩ ciana ingĩ kana kũnyitwo na nĩ arimũ. Maũndũ macio nĩmo tũrenda tũkomece mothe. Ũtongoria wa ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ ũhithũrĩtie atĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu atumia 570 nĩo marĩkĩtie kũũragwo na njĩra ya magigi. Kũrarĩ na atumia igana maroragirwo kũrĩ mũndũ ũbuatĩte press akaigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mararĩ atumia 570. Ukipata msichana hata kama si wako, ni wa neighbor ama ni mahali pengine, na wewe unajua sheria, huyu mtoto kitu cha kwanza hospitali, hiyo hizo nguo ziweke vizuri kwa karatasi ya plastic ambapo hiyo evidence haitapotea. Si ni sawa? Una wrap vizuri, si lazima ikuwe ya plastic, inaweza kuwa ni gazeti ama chochote. Enda hospitali tupate samples. Siambie mtoto aoge atoe evidence. Kĩrĩa gĩkuruhanĩtio mũno na kuongerereka gwa ciĩko ici nĩ ũnyui mũru wa njohi na ndawa cia kũrebia. Sina kazi. Mwana ũcio ũreciria agũthiĩ kũ? Agũthiĩ kũrĩa mea na njohi na kĩ? Oke kũrĩ ũ? Maabithaa wathani wa matũra nao makĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa mahithagĩrĩra ciĩko cia atumia nginya airĩtu kũhahamwo matũra-inĩ. Kwa hivyo usidhulumiwe na ukose kusema. Si lazima ukuje na mama. We kama umedhulumiwa hata ni mtu related kwako, hakikisha umekuja kuripot, alafu utasaidiwa. Police station iko open. OCPD ametaja hapa. Kwa police station zote zetu kuna hiyo desk ya kama mtoto amedhulumiwa ama wewe mama ama kijana, kuna hiyo desk yenye iko wazi. Turipoti maneno hapo. Ĩno nĩ kambĩini Seneta Veronica eranĩire gũtwarithia na mbere matũra-inĩ nĩguo kũhũrana na ciĩko ici.